Reure. Sege jazino re. Te jazino. Karana yo jazino. No le urugo como ga jazino. Mega ko le weto gatubo. Gatubo ne kadara. Yes. Ka wete ko isa gini hora na gioli. Gada makiao. Gathie ko nduguta na horia jata. Ega githie ndinde karaikipia. Kora ihuna mucie. Kana maranja. Kaugete atu awage sagio thari ameta inuo. No my one collective noun amete arogi. Ke marekanira na andu ao. Kaga mahoya mandu ao kwa mucukani ni kuo maraiguo makiria. Gukira rugongo. Raini yao irorete na kianda. Ndina iguru. Esi jasino le. Gatuetwo gukawe. Uria utagetoire. Yes. Oh, ni athiagire. No chuweri. Ari okono koreko. Chuwe ari okuo. Yes. Na ni macho maigiri. Ni marega favorite. Gato mwana tuko tuetwo ke. Muthuriwe. Yeah. True. Matia omwe. Favorite yake. Ona mauga muthuri wa. Muthuri wa ni. They are unapologetic. Unapologetic. And they will do favoritism openly without consulting. Open bias. High nepotism. No, they will make you understand. Yes. Oyo ni muthuri wa ni. Yes. And they actually choose the one that inherited the genetic. The one that is a spitting image of the man that was. Yes. Makigo oyo wakiri. Kiri chake mutheri oyo. Ni. O chege yangi akiri ogwo. Yes. Oyo wakiri muthuri wa ni ebiu. Ni ukona oria huru muraihe icio. Chege na kiare wa ihenderere. Rimwe. Yes. Atoketio mutuo. And they do not seek opinion. And they don't take criticism or any review on how they treat that particular man. Now Jacinto is that one lucky fella. Yes. The favorite ya show. Yes. Akoro nduthini. Leu chuwe arakiuga athiri. Tondu indo iria tigeirwo ni muthe wake ni cia keri. Ni ekunira Jacinto ke kanyamu. Yes. He mugunda gatite kuria kwa boy kamite ya tene. Alauga nigetha mwanake uyu ukiriria thoria nda guthi Nairobi muno megatumburi. Amuga ke kagunda kau. Gatire kau mataito na ki. No ni gakire kindu gitagwo share certificate. Arauga kagaruru getwo Jeremy Sege. Mande favorite ya show yake. Tondu ritwa liftirwo rio Jeremiah getwo Jeremy. Yes. Agarurirwo ri. Arerwo o uri orenda gwika na tiri uri. Na tiri ucio. Ni ndakuoho. Indo ni ciaku ni ndakuoha. Jacinto ri. Like every other upwardly mobile young man who is the dream of living the high life decided to dispose the property. Oh, a liquidate. Yes. He fetched him a staggering whooping 380,000. Nejaga. Yes. Icio ne biange thiturona ciake kaundu. Yes. Asikia muigana ni ari. Ni ndi aracokia rugongo. No ndo ara associate na the bad naysayers and omen of the village witches. He is saying their family is a conglomeration of sorcerers. Wazima nyota. Yes. Anasema wao wote ni mazimwi. You see, when he's hold the land, money has a way of exciting
especially the male Homo sapien rational faculty. Hakili. Yes. Arokia Nairobi dai. Yes. Ekira mbeca mundu. Yes. Agikuraga tumbo. Yes. Ara baratha mirago Arauga ndarenda kundu kwina andu aingi. Ndarenda muihurano. Uga tone thiete Nairobi. Niende igathi guikara gethura ikumo na semania tukutuku nyingi. Iwe kwina andu aingi arugongo na mauso. Yagvote fona ki andu aituku meko na matinya ndagira wega. Sima mani na kuondiku enda tire ria tene gwaikara andu atare. Kwa ingehire andu. Mathaine na kuona kuo ri tata wa mwiki ucio atura atuhoreirie njata na agera handu ariku ndikugera ruti iri ageraga ndingethie rukai gutire ngurani ya kuu na gatumbo meinukire ndingethie guikara Wangigi kundu kurakamwo kundu kurokaga gathano Muthure naguo ni ndarega kundu kurarogotwo matumbi rucini no nginya acenjie maica ma gatumbo murera kundu gwikahua ndingiikara warai Zaro atiriri ndugithe nyumba Thika Njere Monte ai andu ingiuma gatumbo maguru na kau ndingene kwina mauco magutinda ukigio ni mani cia nduthi riu no mekire iruri magukore na andu utindaga magitwara ndumiriri rugongo ni makuona Thika makuona ati na mauco maku ndenda kwihitha akio ndugithe nyumba ndandora kau kwagia post election igotihutikaga No, he's actually spoiled for choice. Akiro mundu ni ndagwetha ri handu hatari na goro muingi nyumba itari cia goro riu no thie wethe nyumba at least Kayore Kayore kuu akiri mihango igitengera kuria muico bi kou ni guoka bi unota guikara icioro giki atiriri he kasini yaku ukoragwo ukibira kou ni ngwathwo ni Raila mutongia na andu ao Jasino ri aekomborie 2 bedroom ngumba yes bie nacio yes na kuringana na foto irakinya gatumbu ri nyarambite agacoka agetuma ndungata kaundu kau ni gacemaga arume muno ciringi aingira mondo yes agetuma ndungata rendi horeru na ne kugirania tondu mathoma na mukihi uriku me cukuru akimurega riu aroka na wathiki wathi mweru aroka riu ni ni uyu ndukanjetheki aria wandigire riu ni kuiga wega kuonia thendi unjuke wega eci ndiandirwo na ngia bebe nayo ri irakimenya ngari ri i murigo eno no gwika atia no kwaura ng'ombe njoku no gukama yagaithia riu Jasino kamwo ahura ithabu ikaranga kuu ri andu agatumbu maramutaragira o ikereka mandikari ku tha ici nä tå rä gakwaria rako rä rä aigua ta gathamire ngumba kuu kambä rä irie thä karwo ndigatiramä thiä å guo karoko nä kathamire thä karå ndi mwena wa kå inå ka rä u ke guoko gå kå Ande kira gatuma ukendera wega tondu ni karamanyanyire muno karamenya ni keherera thina wake agatumbu riu nako riu geku
Ndaiguaga cima ati cima ati tu bedroom yo karaikaraga na ici ke nyũmba ĩrĩa ya sinki thĩinĩ haya gacithiraga warai naigua ratũire nĩ arairio ngoro nĩ mũrurumo wa nduthi maramũtaragira yes get ready Oitiroka nani amewachilia chiwawa aigua ta ici tũraria nawe aguori geta nasi nĩ handũ stairs-inĩ mũhiki ũrĩa maronera mũhiki athongire tabae mathiĩ zima mathire ATM hau mathiaga mountain moro yanjia gũthakĩra insufficient rĩ agĩkũnja kĩbarĩ ndimatiraranĩria ndaigua nĩ acurĩtie thimũ ndagĩtũmanĩrwo na agĩkuĩra Nairobi acareke kĩambe kĩmũrambe rĩu akinyĩte kũ kĩa ngiciri warai okĩte gũka no arathiĩ ambatĩte tũramũtabĩra makenji warai maramũteithĩkĩre koguo nginya aroka rĩu makenji shopping center ahetwo handũ nĩ mũndũ wendagia maguta tawa lakini rĩ naĩkoretwo aneana mũTVS wake gacembe gake ga kũrĩmia rĩu eventually rĩ kwĩragwo east or west home is best aragĩcoka nakũ na mũciĩ his naysayers his slanderers and the people who wish him bad are having a role no tawira kabondo gake gatikara gĩcuka ciendieteire athii maramwĩra atĩ Jasino ũkĩhingũraga cicio kĩa Uber haters atĩ Jasino kuiva magũtanye thaa cigana ndigĩthianga ma gĩthiai umbu thĩ mũkorwo mũhana maconeki inyuĩ mũndũ ndangĩkũria nĩ mĩnua andũ makenaga mũndũ akĩona ũru ndona kanyamũ kanini ũguo matironaga toro mũkĩnjarĩrĩria thĩne ĩiganane gũtirĩ ingĩratokeire kũu nĩ ndamũkua inyuothe ĩrai mbũrũ wa wanja nĩ wa gũkũ atunge rwĩmbo Kai nĩ mwene atigĩtie anini ingĩ indo gũkĩra mũithĩrania niĩ ndarĩ mũbango wake wakwa ũrarĩ nyandĩke gĩtoero kĩnjugithagie mbu ũguo kiugaga ugai mbu ĩyo kana iniana kana wakĩambo Samido niĩ no kwanjĩra uga mbu ngaigĩrĩrwo mũndũ ngiri kanengerwo mũndũ njeti ya matano Jasino gakĩrĩ rũgongo so wera mwe ndũkamake mũthuri wa niĩ ona ũrĩa ũtuĩtwo rĩ nĩ arĩ indo arĩ nacio mũtuapa nĩ ciambire ikĩmũhĩnga no nake arũngĩrĩria bara rĩ no athũkũmire ingĩ no acokire agĩthũkũma kĩ ingĩ wĩra wĩ moko mũthuri wa niĩ kamake nĩ kũnyanyuo nĩ itũra aini acio renda ũrehagĩrwo nĩ gĩtoero rĩ marĩũkaga handũ harĩkũ we ũmba ũkũmĩrĩria na wĩkĩre kĩo Ngai mbere mũthuri wa niĩ yenye umaarufu mwingi
kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Yes. Na mnipe uhodo. Thirikari ina mubango wa guthamia the Kenya National Archives kuma gatagati ka mucii wa Nairobi ithamirio kundu nja wa tauni kundu safe, secure and quiet. Ni gatwita yathamio tuone ria hahana to tukora ithuothe tauni. How no ginya mabe make public participation? Yes, because that is museums and what? He is under the museums of Kenya. An asset of the museum. Then they are protected. Na nikulingana na PS wa gender and culture. Ni arogwiti ogwo last week. Umira job. Bashir. Umi Bashir, yeah. Is the PS gender and culture. Niwe ugete kwirarekithia riu. Mathami ya kaifsi. Tondu kwaja kumana na mirurungano iria iriga kuma hindi ya Gen Z. Ekwende maugete no mamemudie. Na thirikari irona ucio ni ugwati munene. Ni mota kurigania kuria tumite. But you know even the Murumbi collection is there. You know Murumbi was a collector. Has a wealth of info and collections. I mean, it dates back from as early as 1920. Even before. Historical researchers, they know what Kenya Archives is. Na utuka gutuika kwa indo imwe cia konyirwo igitwarwo Ngeretha. Na niwe kama tukwantu ukimahe ohoro. No igire tukwamba ture tauni. No, that's the biggest landmark in this city. Ageni ni mego turura tondu riri. Mundu ataragirio akerwo atiriri akaifisi mwena wa Abazeda kana ucio ngi guthamia akaifisi Nairobi ri ndoro ni hakora to crusade hau na tumicemanio muno na andu hau no hahunagira andu aingi andu hau ni giathi kiu ni giathi kinene. Okay, moke matore enda eherio twarwoku na meheria hau hegwiku ati tondu riu ndaugite marabanga kumitwara ku na meheria ri marabanga gwika ati na nyumba iyo, because the heritage of that building by itself gwisia nefati ikarange oguo titariu etawate nyumba ile yale yakuwe na Nyayo House ifegi Nyayo House Kipande House he nyumba heritage and the old PC's office ekora hau Nyayo House ni he maundu ngithamia guku ona mundu ugithina faro wona ni wora ukarigo ikade through kitwereria akaisiri afia center ne tuora proper pio uzoke utwereria Nation Center. You see, henyo bohothagira kuoya raini nakoro kama uko na Nation Center ihari yani igithio ne gumira kamasio no henyo bogi eheria toturure pio proper pio ageni na atori afia center OTC dhoko ya ritero tutapotea pote kabisa nitakuga thamia kiwanja kia bathi kia Macako na Uhuru Park we got lost na KICC no KICC ndio mero kona Nderio town ugiona KICC hari batie gucoko iguku irathiro ria ruguru ri nio north east gutire direction ta icio cia Gikuyu wona ta kueria NSSF ukamenya ni urire ni kuma rauma ki town wona gioko kia Nyayo ukamenya umeshavuka ukamenya urorete mirima-ini no athi Nairobi ya rugongo na Nyayo House Nyayo House icio ni nyumba yetu ya direction nacio no kamenya hari uri ukamba ga pin location your current location wega pio to meguthio gwandu aru akambete nao more mehererio gwa fire
Nakoja. Gwathima mwaki. Ukiaria muthigiti wa koiari. Na gwathima mwaki ri. Ona mundu aumagarite thi cia na njangi uka ukuore. Wira ya former koia. Muthigiti wa koia. Na tu wathiuruka muthigiti wa koia uke ordination wa fire. Yes. Because I understand their plans, they were there. I don't know how far that was taken. Tondu wa congestion. Nĩ tondu hau fire ngari ĩyo ĩgĩkauma rĩ. Oh, how to have problem. Yes. Nĩũndũ wa jamu. Rĩu tũngĩehererio kũu rĩ. Oh, yeah, wakwa nĩ tuora. Pio. Guthamia archives ri. And you know that's a meeting is a meeting point. It's a rendezvous to say the least. Tucemania archive mwena wa mbere. Gĩti-inĩ. Archive mwena wa Ambassador. Yes. I come ari brandia Sabina Joy tukiura ithuothe ri. You see, apparently gwĩcia rũgongo matiamenyaga mũno horo wa handũ hau. You would hear even atumia kanitha makiuga tũracemania harĩa karũma indo thaa 4. I think they thought it's a liaison office. You see, they would not go up there. So they were innocently saying, Karumaido neinya. Mari brandi ando hu andu makianjia kura. Mego thiugo andu arogo turiguo ni taoni piu. Piu na uguo niguo andu marithama taoni. To mego thiugo matwehererie Eureka na magomano. Twambia tukiherio Taska. Hau Taska ni hacenjirie. Mathi uguo ninge matuthigithe macenjie face ya kaka. Tuore makiria. Piu. Na haria Mang. Na kaunange. Mangi Hotel. Basi station ri. Mundu ni oraga ugathi kwera lefoku. Raini basi station. Ukamenya wathio ni kaka. Wamba to. Ni railways. Yes. Henyo but tutifatie kwedio systematically. Makera generation ni irahuthagira ya mbere kwethire. Tuheria archives ri. Oh yes. Ni millennials makura pio. Twakura pio twacokana icagi-inĩ mĩgũnda. Twathire guikara nchini citu riri mbicenjie. Tondu ngĩkĩheria Giro House tumenye Nairobi ya mwena ũcio atĩa. Giro House. Tita kweria Beroboto. Na ndio twira no akinya reru. Yes. Kwalelwe. Yes. No nyumba imweri. Asiada House. Yes. Negeta iyo andu matimenya aitagwo atia. No mamenya na kumiona aitagwo Hughes. He used to building. Negeta old mushu. Yes. Mabi de makeria Ibrahim to getukaniro ne fareo. Ene nyumba ĩno ĩtagwo imenti. Rĩrĩa makamecenjia nĩ magaconfuse akiri ciitũ. Magatuthigitha sana. Tondu Ibrahim nĩ atuonagia kũrĩa tũrĩ. Yes. Thirikari kĩna mũbango wa gũthamia archives kumana na itũmi cia ũgitĩri. Tondu me ũikara ũguo anjĩru manji nĩ he nyũmba cikũnina rithi. Cameo. Odeon. Yes. Casino kũu nĩ kĩandanda. No Odeon rĩ ĩyo no ĩgie andũ ĩngĩeherio nayo. But nĩ agĩcenjirie gĩakwo kĩũndũ kĩerũ. Yes. Tondũ andũ aingĩ makĩoĩ Shani cinema ya Nagara.
They should do a systematic generational change. Not abrupt. Twathakira miaka 70 80 aria twamenya direction na kaiburi riu mamecenjie toherio twakorwo tuhorerete migunda-ini itu na nyuki tigakorwo na mĩhang'o mĩingĩ Nairobi na kuria twina wari Diani na maridi na kuri ugo itanga gwita ote kuria kugwa ndege ciao kiumbe vipingo yes riu amuthoni ciana ciao cing'ang'ane na ki na kumenya nyumba icio njeru top mabire magitweheria kioro namba 8 no tukakigwithia rekia generation ti generation itu is before us kioro namba 8 na Gathaiya ri Parado Gathaiya ni ukamenya aya maumete gukuhe ni mbuci negeta kana surai kana thubukia ko ne kianda wa shiraini just in case you didn't know now you know and there is that plan pendekezo hiyo yes ngerire wewe ina avaeri Kanyungu ri kuratuika ni kuohwo mo no agera ngero na arauga nginya ni muneane kuma na gwake yes gwake mucii yes avaeri Kanyungu ri ni ari nduka thoko ya Yeriko Yeriko ya guku Nairobi ti ya Israeli kuria Yeriko ndiwa ngari cia kuciuga Hamza makana Njogoro ni Jeriko kuu no guo no andu aingi matiu actually that part of Nairobi ri tigariwa no ria me undu Eastlands ri matimenya gwi kundu gwitwo Jeriko na Jerusalem matimenya Nairobi ni kuri Yeriko na Jerusalem yes tigariwa ria maikara kundu kuri mari undu kuu taru mundu wecima maritira ithi amenye gwi kundu gwitagwo Jerusalem na Jeriko na no kuo kwi Rumumba in another place there riu yako thoko ya Yeriko cia kanju and he's a merchant that is sought after tondu is one of the few people ustokagira mafundi mairatu indo indo iria mafundi mahuthagira yes sidano digi gamu thaisi wogirwo thi ugure uthi wa gutuma kiratu ngiruta who knows no there are some things you only know if you know ni ari nginya kababa karia ga kiwi ako gekitwo hari ha guthecithia cindano nigetha Ega gia ki lubrication Rafaeli no aliriri hege ciuma kiho kimiene tatu gike muthia igagirira kiratu gia kinyirira ni nyundo na ikora shape itigaine kuringa kana gikobo ni mokasini kana pamu Yume ndi ndamenye thondekagirwo ku no ithondekagirwo kuria jua kali ne blacksmith leo ni akiendagia ciuma icio na mundu toy ciuma ondangimenya niki because you cannot even understand it tondu he mwena rorete mbere ugiukarora thutha na noguo ikinya thi na akigarura ri oguo kiuma noguo giuka leo kila kiratu yatia nyundo ri aziko istirato nyingi cingira nyundo iratu cia nyundo ni cia nyihire we muthoni ndagimenya ku iratu cia iratu cia nyundo ndagimenya ku iratu cia panel beating ora go mucumari literally yes
Leo muno akĩũthagia cuma kĩu kĩũthagĩrwo rĩ. Nĩ palm ici okay stia kosti palm. The hills. Nĩ yuma na gakĩrĩa. Dira. Nĩ kau nĩ kahũragĩrwo kĩ? We bucumari. Yes. Leo Kanyungu harĩa rĩu atemeire kamĩtĩ rĩ. Mwana kĩendagĩria indo wa kũrĩa na ndora face 4. Yes. Mwanake ũcio nĩ akwetwo na thirĩ mũnene mũno. Nginya marakinya handũ ha kũrũgamana nau. Nake. Na Kanyungu. Yes. Rafaeli. Arakĩmwĩra rĩu nĩngũkũnyitithia. Yes. Mwanake ũcio aramwĩra atĩrĩ, handũ ha ũnyithie na nĩ wagi wa mbia rĩ. Reke ngũrehere TV ngoragwo nayo nĩgetha ũmĩige wĩtĩkie thirĩ waku ndĩrona guo ke. Ndĩrona guo na no gũkũrĩha. Meciria-inĩ. Arakiuga nĩ sawa. Mwanake nĩ ikarangĩte ata nĩ ikarangĩte mũno tagĩrĩte TV. Kanyungu arakiuga mwanake nĩ ta aigire TV rani na akĩmĩho. Na akĩmĩhoria. Akĩmĩhotha. Rĩu Kanyungu arakiuga ainũkie TV yake. O kũrĩa ũguo ichuga. Nĩ wa ichuga. Yes. Arauga handũ hetũre hau ithũkĩre hau rĩ. Amĩinũkie kũ? Amĩtware na mũciĩ. Agĩcagie. Yes. Na tondũ nĩ wa TV ĩrĩa ya tene rĩ. Arauga no amĩhũthagĩre. Handũ haikara hau ĩgĩenye. Ĩthũkĩre hau. Yes. Rĩu na wiki ta igĩrĩ hĩtũku rĩ. Nĩ kũrokire cia Wangu. Yes. Cirakĩoire tha kwa mũthuri ti Kanyungu. Yes. Maragĩarĩrwo mũthuri ũcio rĩ. Kũrĩa ũrũthĩrĩirio rũgamĩte haha rĩ. Nĩguo aketho thome. Wakinya kũu kumbe nĩ joint operative ya DCI. Maroka matonyete kwa mũthuri ti ũyũ. Ti Kanyungu. Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe. Mohoro me gatagatĩ. Haha heragwo na kũngĩ. Harĩa mohoro muga oro hau. Rohoria inyamu. Marĩkia rĩu news cia national rĩ. Yes. Twanjia kũingĩra cia matũra. Yes. Mutumia Kanyungu ona cia Wangu rĩ. Araigĩrĩra mbuke magego-inĩ. Itũroka. Kurerwo TV ĩyo rĩ. Ĩhĩtanĩtwo nayo biũ. Nĩ ya ũici. Nĩ yairwo kwa Wasiri. Andũ a itũra rĩ. Kanyungu. Kiro kĩo nĩ wambata waimba. Waiya Wasiri. Ko nĩ mũndũ mũngĩkĩrĩana mumano rĩ. Mutumia yeye ate. Sasa ile kitu mtafanya, mtaambatana na sisi mpaka Nairobi mwegwe ndani. Hapana. Mimi TV ilikuwa nimekata sana. Ngasema sita. Lakini huyu Kanyungu mzee yangu kichwa yake ni Baka akaita kijana anaitwa Taitasi aweke hii kitu ya kuchikilia kwa ukuta. Ameuriye ginya giriro. Gamuuliza wapate wapi risiti. Akasema mwenye alimuhusia mananjuana. Sasa mimi siko kwa hiyo story. Iyo mambo ya kuchiriki hiyo wizi. Siyuko. Mimi police. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina azimio la uzima wa milele. Kinya azimio. Mimi na muumbi wangu tuko marafiki. Nani ni mkaja? Mutumia na mwithamba. Pio. Au ya mokuwa iwe atirindi. Uleta johuo. Acha siye. Jira ntoko dilo nagua mwena kodo koroku. Mwena kou. Hatu izuwa zele. Mosio tigo atare mundu. Teke kugia mundu wa ukure hagiro choro. Oke hori ochi otare mu mata waku. Kamete. Ewi torani. Ngoguri. Iracyururirio mohoro mega ndagati. Mararengeirwo mohoro hua. Nona mareha mohoro ma biacara. Au ni warajerehurirwo. Kumbe twetiagirwo gukura indo cia wiji.
Mùra atenda gindu kia iratu Nairobi na nĩ mũici. Nĩ mũici. Ũcio rĩ ndaigua katero ka ũici nĩo maigagira kĩ? Indo. Agĩtua nĩ nduka. Atirĩrĩ uci wa iratu ũrĩ no ũgũrĩre mũndũ chabukata. Na cindano kiuga uzi na cindano na ngamu kĩendagia cigana wewe reke gũtumithia kĩratu rĩu ũcũkatareka guaro. Ucio ndiramwĩra na nĩ tene mama akoragwo na akĩrĩa mĩtĩ na maceri akĩrĩa wa tene onake na wa cũcũ ũyũ akora weka guaro nĩ inyuĩ mũtamenyaga reke athiĩ akaũhorie rĩu ciake pote rĩ nĩ ciagomana nĩ agĩrwo nĩ cia Wangũ ũhoro wa ikinya ũrĩa Spring Valley rĩ mwene ũhoro nĩ arayũkire arakĩiguĩra Kanyungu tha mũno nĩ mũthuri rũgano ni aragua he rũgano maona mũthuri ũcio rĩ is a truthful man is a truthful man no gwĩkora arekorire iheni-inĩ na waciri rĩ arakiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ arekio tondũ na mwanake ũrĩa warĩ na ũhoro nĩ manyitire na aramwĩra agĩthiĩ na TV ĩyo Kanyungu arauga ndingĩmĩhutia ndikũmĩenda reke tũcoke kabati ĩrĩa tũreroragĩra ndingĩenda kĩndũ kĩngĩri cia gwakwa nja ndiro ĩyo tondũ ĩtagwo ndiro rĩ nĩyo tũrĩroragĩra niĩ ndingĩenda maendeleo ma kũnjohithia niĩ tũtũrage na kibe gũkũ ndĩmũganagĩra ũrĩa ndatigire kĩmera kĩ mũgũnda tondũ no ngĩkĩnjoha mĩeri ĩtatũ rĩ ndwatũma kaburi na ngĩkinya mũciĩ nyina ũcio wa ciana ciakwa akorwo kwao kangĩma Asiere saa sita na taumagario gũtingĩtuĩka twĩna mũndũ mwaka wa 40 ũrorete na ajoke aneane atĩ njoho arĩ niĩ na nginyaga kũngũĩra ũndũ ũcio akauga ona ndaramenya atĩ matũranagia na mũici nginyaragia andũ nĩkĩo ndĩmũgiragia gũka Nairobi kuona harĩa andũ cũkũmagĩra kumbe ndũire na Judasi mũndũ wendi auga kĩkũrũguru waco kĩnakuagwo wapi kwa nguo sasa hiyo nguo mimi natoa hiyo mavazi mimi bana va niasie kiro haja tia kula kala Kanyungu ja nĩ ũthiĩ sio wase gwaku kĩmathi niĩ ndĩraria ũhoro waku wakwa no kamũtumia waku augĩte wohuo waku ndaugĩte wakwa araugĩte nginya njoywo ciara anauge nĩ endaga kũhika rĩngĩ enda macokera na mũthuri wendagia magũrũ kũrĩa ũguo kantabu marĩ ũndũ Rojo no ũrakĩarĩrĩrio nĩ kũhorera Kanyungu mũcio aciacoke kwao kangĩma Kenya njĩrũ nĩ atĩa kaba tũrĩ ũguo ũrute mũndũ Kenya njĩrũ ũke gũkũneana gwĩ thirikari na nĩ ta arahũragĩra rũhĩ mondo akĩngae ningĩ arangaya kĩcabukata na kabati chabukata na ndiro ya TV mũtimia ti mũru everything changes except change itself. Wata mũthũngũ ndio ndĩkarwa mĩa sitting room rĩ he kĩndũ yekirwo gĩtagwo decluttering nĩ kweheria maindo sitting room iria ciĩ rĩu rĩ ciĩtwo indo tũninanini gũkĩra tene tene sitting yakũranagwo nĩ kũhũna indo gũcona na nĩkĩo yaconithagio makora no ĩtigĩtie
iko ngiro itamba ya ukuru thingo-ini anje ni kwende sitting room ya na shiraini What are those people who were excitement with the colors? Netia piniki. Netia white. Wanato igira kodo giradero. Bisha. Eno ndiko ya domazi ya bisha sitting room. They just do one portrait or two. Yes. Igire ithatu athi muno. Yes. Tene ne hare rofa uthiko irotie kiragone. Rufaro ne ro face ro out. It was test out. It is now obsolete technology. Herofao nado ni maro ranyo ba magithamira. Rufaro ko rothio rokite ha ko thine akere kuma iguru ri. Wai tuka oguo ri. The wakanya mugaka gatigagio ka aeration. Yes. Rufaro wageraga. Ka ventilation. Rugathio rukanyumba yo. Yothe. Ko ni gwa gucuria family legacy. Achurio guka wa guka anyu. You know, the entire hierarchy. No amenya muci ona ndwabatara kwirwo uthiite kundu kugeni. Ndwabatara kwirwo ene kuo ni a miaka igana. Yes. Wao bica. Ona kiratu kia DH. They have seen better days. Yes. Nowadays people don't do that. Asa, Rufauru kwa jane rwabire rukieherio ni yaki akiriu. It was first out on kwa gire to thitima tukoro guku miena. Sitting room na ise ajetie muno. Because you kora just some simple seats. Ona metha ni anyihirio. Yes, na metha ikihutha. Yes. Ni metha ciari di tutoriro. Na sikihara harurukathi. Tata wakora yes muno ni agurie sofa set. Ba no riu na metha hinya wa thendire. Ndwakinyire ha metha. Riu metha tondu ni ndaihu ri ikarelegitwo tu akona. Eto ndi huthika mundu wike mundu aikareire sofa set ini thiko ici ndukoragwo na tusturu tuige sitting room even basic one bedroom bed sitter just a few a couch. Ara no ona ginya TV nacio no cia cenjirie riu TV kiuma cia mugongo igioka cia flat ito TV ya mugongo yo ya space igio ni recliner no TV cia mugongo ni cia ya space. You see, na maradio ni kumatia kugia ndo thiko cine maragiria ati utore marima ruthingo-ini ni to gutura marima nyumba egwe ni rave kia structure ya nyumba. Yes. Na TV cia ko mount ruthingo-ini ndungi mount utariki the mount itself magiaka ni magikira provision iyo ni mekire provision iyo mundu kaya agacuria TV yake makauga up to 65 inches. Yes. Andu aukira mundu na kwa gotiturago marima hingo-ini riu mundu anyitirira TV naki oiga TV hau na easy flat screen itie igaga ndiri jikariro ndiri riu gweciria technology nayo ni acenjirie maundu tona radio yenyewe it was literally like an office. Kwa ndora maguraga radio etagwo hi-fi. Yes, 5 disc changer. No, that ucio ari murigo. You see, trauni yakwa ngigura ndi haria sanitoni ri na ndaikara kwa muthuri wa coke gutuika mumbunge kuwa ari deputy mayor ri ndaikara gwake broad na arathimo muno ni anyumagiriria rent ndaikara nayo meri ina ndato mana yakwa Naivas ri ndwi kiari kindu giakwa kia mbere ku deliverwo ni supermarket yani na box yale the component ile radio yenyewe. Yes. Box yege yale the mid range speakers na leo box yege ya the woofer no cio ni murigo ra ihura buti ya ngari neki urauga. Now you only need kama sini kare muthoni aragorire getagwo riri etagwo atia muthoni sound bar. Yes.
Don't yara eroha. They are delivered. A very simple sound ba. And powerful. Yes. Na nikioni egwa face ro out nya mweta orere. Oro unit. Aje ndo si shole si face to out sitting room. Kabisa. Ona medere isi ya kwanderia andu gecagi guo yari. Is on its way out. You know. Ona andu mau magecagi. He juaji mwenda kumuonia tiria mbere guka guku. Wa mase duka igire sai no dia kindu kihio. Gicicio kiu ni gikuaga. Nyita sai wa hora wigirire. No girie kama ni kagutha hau na giciko. Tukwa kurihio guku metha ici na njigua ciuma million. And you see, that one was phased out because there are some very nice ones. What are your name? A good friend Mùra gave Modern Furniture Pacific. Very nice tools. You can move them around. Like when the supermarket is your display, I mean that is your magana. Yes. An entire section. In the mother is your number. Not to talk to her. You have Utagi Karina. To a magamio. They walk a brother who can in Kanaka sister who can take it. Can I Jojo can to Rakainaga go Tata? Tata Itaka, that one was phased out. Yes. Because you would put very useless magazines there so that you look like a serious citizen. No, I'm working to the Idoma. What are you today? Actually, the sitting room. You go to a modern sitting room. There are very few lockables. No, very few, if any. You can look at your Shafi. On a draw, as you don't take on a Shafi. Unity. They just do simple TV stands. Yeah. Just that. And it was pure show off for a unit today. Mwagorame tumuka mifaga ha. Ando moka matikone muri ya ho. Muri ya ho tu. Na sukari wa mumia simuka urugamia. Hageti cio ide. Muno mutiri ya guthimero. Na ora unit yo ha hena gicicio ri. Mweta food. Amatigie rangi uria wi thiini na wa ruthingo. So that it can look like an infinity. No, things have changed a lot. Ugethi kundu kore kwina oro unit. Kapu iyo ina ciana ci murimo. Na ni ate guka hakuhĩ rĩa kerĩ. No gĩtuĩria no makũhe history ya oro ĩrĩkũ? Ĩyo. No na tweheirwo tũkĩerũhio hiki. Na yakuirwo kuma Oboi. Yarehirwo na bikabu. Twahetwo nĩ mũrata wa Bishop mahĩa-inĩ. They give you a history. Yes. You know it's a heavy. Ciambire cigĩũka rĩu ĩ ng'ima. Yes. Na andũ arĩa makĩrĩ ndori. Yakagĩrwo nyũmba. Yakagĩrwo nyũmba thĩinĩ. Atĩ rĩu nĩ arathimirwo turo ndũngĩmĩiya. Ĩyo ndĩngiuma. Is there permanently? Yes. People don't do those nowadays. They do TV stands. Simple ones. Simple. Na tũthaka mũno nginya twĩho tuma China. Wega biũ. Wega biũ. Ko gatikĩendaga ningĩ ũgĩthambio kogoka. Asa. It's not that it has no mobility. Na nĩ kamathama maya. Thama nĩ icio. Nĩ igĩrĩ. Gakoboba ne. Ũcoke nduka. Ndika nĩ wamenya furniture ya China nĩ expiry date. The expiry. They have. How? The TV trolleys in China. They have an expiry date. Yakinya kamumuthuka.
kana wait ekaigeha nitangari yes kau ninge tiga kuogoka ya asa ni ukai hari hatoka hataranga andu yes andu gataratindaga ke move and it saves a lot of space yes and whenever ke wite kingoto ready enya muzio jita waga piano sito piano what there's some piano the flutes ndiko ka floating cabinet na andu TV hana tayo banirio na nyumba yes ka hona hone siringi hau na oli and you also au siringi ni yokuohora ni othi akuwe kabangwe no ga TV stand ri gatiro to rocio muingi asa gako mwegiti o ihinda and then you see no mana dirodi ale mara kanyumba riu na one manyihirie manyumba yes and then this generation tigale withui muthoni ni moragire kao se ariri kanya mukeo twaguraga ya gokuwa itongo na nyanya ka green na neka ni oroka ora ga kuwete ni gwa menya ugo mundu ucio na indo and you see they would design some corner ones that were very nice akwa corner nika akora nyanya waru ikatui yes no athia it was very user friendly wakagura ali yakona detachment ithatu eto korofa leo indo cia iguru cia thirari ugakeheria hatige gutigwo ki ihoro gakuja na tuguru twako yes no he ndu ngiakara ihirie ukahunia indo we toro wigwe wakiria gicunguru we bed sitter gicunguru gigukoria ri sitting room they decluttered a lot. So don't get very few items. Just a sound bar and a nice TV. Couch, recliner. Yes. Don't have to look what botemena commander. Very simple sitting room. Eto kule maitona yaginya na thei. Kwa botere tu na thei. Very simple. Yes. Tena wakora ginya giti hari akiri ndungiona rungu kana bwena. Everything is compact and bulky. Heavily bulky. Yes. Because your carpet is just a rag. Small rag. Yes. Ona mdoni ari kale maetikire kugura ndori. You see, in our age, in our heyday, I did to the Mali Arika, muire to Gihikari, and you do akoneke wake munori. I would amate the bear akamaicaria or Dori. Nekwadia kuihariria ona the Navami. The life after. Yes. And wakame to either. No, times have changed. Like Comida 57. Oria mudhoni ukora na teddy bear wake. Mudhoni ni ole teddy bear. Yali. Asama. You see? Ukikia ke teddy bear ke na karafu hati yake ikarire gitini. Even some men from our ages who are yet to marry even today had them. Yeah, you see. Wa umage sagi do amenya ati do shine feminine. Yo ne o short. Yo Biston you. Like Comida wetie na kaigire. Funua flavor pata mita. Wagura soda ya mililita 300 ya Fanta, Coke, Sprite, Crest, Stony kana Novida. Wano amegura area ina guneko ya yellow ni kuona kodi guneko ine kodi urameyo kametoma kuri SMS ya 40111. Wona weko guo kwina cash besha cash ya kwihotanirwo muthenya data bundles, Coca-Cola gift hampers na o wiki he mundu rehotanira 1 million. Funua flavor pata mita. That's geshero. Who even watches TV? Yeah, don't meroragira karamisha ni be. You are the just a laptop and their phone, they are good to go. Yeah.
Okay. TV ile kinya andu sirire kugi ndio ni kuna thimu ginya ina projector ira project screen ruthingo yes yayo na no komete gure ira project ceiling ini yes okay fatatu yako na ceiling ile ehana for mic ena ihwa leo kuona nonsense yara tekirite gitenge kama ina kihumu